ngatho nyingĩ mũno nĩ gũthiĩ na mbere na gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ njamba ya wĩra history ĩgakorwo ĩkĩheanwo wega mũno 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 rũciinĩ rũrũ. Na ngwĩciria kwĩna mũthenya tũgwĩta wakiri tondũ nĩ ũmwe wa mekire presentation ya TJRC ĩrĩa yarĩ ya hĩndĩ ya Bethel Kiplagat nĩguo ona atongoria makĩaria rĩ magakorwo magĩcoka na hau tondũ kũrĩa twĩkire conversation ya mĩaka andũ arĩa marĩ under 35 nĩo mararia ũrĩa mekwenda tondũ makariganĩrwo nginya kwena mũndũ wetagwo Nyayo gũkũ na wale ate past aga 60 kid na mena conversation yenge ati andu aria riu maroneka ta consciousness me hau gatagate tondu marathikiriria na magikorera hi wathani ucio wakiri hi ugitutirihera hau riria kwera ruhoro igi resources no andu makaringa itherũ ri kuringana na uguo turagwetera njenga miaka yate wauta kabande njenga uta kabande uguo iyo miaka hihi no korwo uwi kana ndũĩ koguo injustices icio watara ciothe ri ona kwa gũka wiyathi niki hihi ũgĩtũrehe na gũkũ mbere niki BBI irenda ku address rĩu rĩ BBI mũtongoria wa bũrũri agĩtikana na mũrũ wa Jaramogi umenye acio nao nĩ families igĩrĩ cina history very strong ya bũrũri tondũ waririkana gũkũ mũthũngũ athanaga ndakwĩra nĩ tondũ mũgĩkũyũ nĩ agayũkanire na akĩgĩa na andũ a gũsupport thirikari ĩyo. Mũthũngũ rĩrĩa akĩiguire rĩu ndehota ndagũthiĩ na mbere rĩ atwathaga na mawatho thondekagĩra kĩndũ twetaga RegCo Legislative Assembly no appointaga andũ agathiĩ Rift Valley akapoint Moi no gũthiĩ RegCo agoka Mount Kenya akapoint mũndũ wetagwo Ngaine no mũthũngũ nĩ mathuranaga gũkorwo mena members. Rĩrĩa bara yacacire rĩ 1961 rĩ nĩguo thirikari ya mbere ya internal government yathondekirwo no ka history karĩa twathomithirio rĩ gatwĩraga nĩ 63 61 mũthũngũ akiuga nyeuthi kĩheo rũtha wa gũthura andũ mathiĩ RegCo methurĩre andũ kĩama kĩrĩa kĩarĩ dominant kĩarĩ kĩama gĩetagwo KANU na kĩarĩ kĩa kabira ciothe no mũthũngũ akĩra kabira ici ingĩ ndũrĩrĩ ici ingĩ inyuĩ mwatonya kĩama gĩkĩ kĩdominatĩtwo nĩ Gĩkũyũ na Njaruo mũgũtũra mwĩ dominated akĩmaincite magĩthondeka KADU rĩu KADU Kenya African Democratic Union rĩu yatongoretio nĩ mũndũ wetagwo Ngara wa kuma Coast ĩgatongorio nĩ mũndũ wetagwo Moi kuma Rift Valley atongorio nĩ mũndũ wetagwo na nĩ andũ akuma Baruya Kalenjin nĩ gwakĩrĩ na agĩkinya ona ta Jean Marie Seroni na andũ tacio. Gĩthurano kĩa 1961 umenye Kenyatta arĩ o njera arĩ o restriction Jaramogi KANU ĩgĩcinda itĩ 19 KADU ĩgĩcinda itĩ 11 Jaramogi agĩkĩrwo thondeka thirikari tondũ ũguo nĩguo watho arĩ KANU ni ndakĩrĩ KANU na nĩyo majority ndũĩ nĩyo ĩthondeka thirikari kũringana na model ya Westminster. Jaramogi akiuga aca tũtingĩthondeka thirikari Kenyatta marĩ o njera tũkwenda Kenyatta na wĩyathi ti wĩyathi hatarĩ Kenyatta. Thirikari ya mbere ya Kenya yathondekirwo na mũndũ wetagwo Ngara chief minister manyitanĩte na twama tũrĩa tũngĩ twarĩ tũnini na twarĩ tere yake yatongoretio nĩ mũndũ wetagwo Michael Blundell. Nĩguo gũthiĩ Lancaster House Conference ya 61 rĩ ũngĩthikĩrĩria conference ĩyo hatirĩ ũhoro wa majimbo woka no tondũ KANU nĩ yacinda ũkĩmenywo gũkũ ũguo KANU no ĩgacinda ũgĩathi woka kwoguo rĩ reke tũgayanie tũcunjĩ twa bũrũri na maheo nĩguo ĩthondekirwo rĩu 8 regional government kũu majimbo manjĩrĩirie rĩu gũgĩũka 63 rĩ 62 rĩ majimbo nĩho yareheirwo nĩguo kũgayanio region icio 8 rĩu nĩ preparation ya wĩyathi na rĩu no na kwa isolate Mũgĩkũyũ ũririkane atĩrĩrĩ mũthũngũ nĩ arĩ na njĩra ĩyo ya kũgayania mũno tondũ ũngĩririkana Meru Embu na Meru rĩ ciarĩ Central Kenya province no rĩu rĩ akĩenja ndika kũmera inyuĩ Meru na Embu mũtiũru mũno andũ arĩa ũru mũno nĩ Agĩkũyũ koguo Agĩkũyũ
magĩtegwo magĩthondekerwo Central Province, Meru na Embu cigĩtwarwo Eastern Province. Na andũ aya marĩ aya tugaga maigaga mifugo, the herders, makĩũrio makwenda gũthiĩ kũ, tondũ kũndũ ta gũkũ Maathai-inĩ yarĩ part ya Southern Province. Southern Province nĩyo yarĩ na ikamba na Maathai makĩũrio kana magũkĩenda gũikara Southern Province, makiuga makwenda gũthiĩ Rift Valley. Rĩu nĩkĩo wona Rift Valley yanjĩrĩria kuma kũnyitana na coastal region athiĩ kinya anyitana na Turkana yamwe. Kericho yarĩ part ya Nyanza, no makiuga makwenda gũka Rift Valley. Rĩu history ĩyo nĩ njega mũno, tondũ ũtakũmenya history yaku nĩguo mũndũ oraga hau. Noho rĩu division ĩyo nĩ yagĩkwo, tũtiagĩoka ithurano rĩu cia 63 Kenyatta ndagĩo kwanja Kenyatta rĩu arekererio ndangĩathire Lancaster House Conference, tondũ agĩthurĩtwo nũ ithe tiguo ni no mũhaka ũkorwo wĩ Rinjiko nĩguo ũthiĩ kũrĩa. Tiguo mũthuri wa Kĩgumo wetagwo Njiri, etagwo Njiri, akĩresign from parliament nĩguo Kenyatta constituency ya mbere ya Kenyatta ũthurwo yarĩ Kĩgumo tiga Tũndũ. Rĩu ithuĩ matiagĩthiĩ rĩu magĩcirĩrĩra ũhoro ũcio wa majimbo. Njiri nĩ resign ahe Kenyatta kanya ni na gwĩkwo ithurano rĩu by election Kĩgumo Kenyatta agĩthurwo rĩu nĩguo akĩhotire gũgĩthiĩ Lancaster House Conference. Rĩu ũkĩenda kuga atĩrĩrĩ, mũgayo witũ andũ aitũ nĩguo tũrehagĩrwo thĩna mũno, tondũ rĩu ona tuoka gũkũ kũrĩ o andũ marũire wĩyathi ningĩ nĩ manjia kũgayũkana. No Kenyatta nĩ agĩtwarithia thirikari wega na maũndũ magĩra mũno, twetĩkĩrio tũhande kahũa karĩa Mũgĩkũyũ ndangĩahandire, macani, pairethramu, indo ta icio twetĩkĩrio. Na kwarĩ cabinet njega mũno athurire, tondũ yathuragwo nĩ tondũ wa people's ability. Twagĩũka ithe ndagĩkũra nĩ kwanjia ũhoro wa nĩ tũkwenda katiba ĩcenjio, tũkatiba hĩndĩ ĩyo yugĩte ũrĩa wĩ vice president rĩ, president angĩehera resign kana akue, vice president agũtuĩka akũrule for 90 days nĩguo katiba ĩyo yugĩte. 90 days nĩ thikũ nyingĩ mũno, kũrĩ andũ maugaga aca mũndũ ũyũ tũtiramũtrust, no kũrĩ Agĩkũyũ maikarire nake, mũndũ wetagwo Gigi, mũndũ wetagwo Jojo, makiuga aca ũyũ nĩ tosha, nake agĩtwĩra na kũbuata Nyayo. Rĩu Nyayo icio nĩ story ya mũthenya ũngĩ. Rĩrĩa aikarĩire wega gĩtĩ kĩu mũndũ wa mbere kũnyamaria rĩu o acio marĩ hakuhĩ na Jojo mathiaga limousine-inĩ yake mena Gigi, no warĩ mbere kũninwo. Jojo gũtuĩka nĩ atuĩka mũcariti, gwĩthondekwo commission ya kũ-investigate, gũtuĩka ena mahĩtia, no nĩ akũmuohera. Tiguo gũgĩtwo ithurano cia mbere kĩndũ kĩa mbere mawĩkire nĩ kũnina itugĩ ciothe cia Mũgĩkũyũ iria ciarĩ cia Kenyatta, Ambio a Koinange, a Kĩano, mũndũ wothe warĩ strong, othe a Njoroge Mũngai, andũ othe magĩũka makĩka atĩa, tondũ ũngĩenda kũhũra nyũmba ya mũthuri mũndũ ambaga kũhũra mũthuri. Hau nĩho mathĩna maitũ manjĩrĩirie, na no ũhoro wa mũgayo witũ mĩaka 24 nĩ mũkĩũ ũrĩa wathire, barabara citũ cigĩtuĩka mĩgũnda. Ndirikana mũthuri warĩ MP wa Gĩthũngũri etagwo Kamau Waira augĩrĩte Kenyatta arenda barabara from Nairobi to Gĩthũngũri to be nywe with hanging bottles with lights. Wagĩthire irio icio tigĩka atĩ no ũngĩkorwo mũrigi, tondũ andũ a Kĩrĩma nĩ marariganĩrwo makĩriganĩrwo kwĩ mwario waririo wa kuga atĩrĩrĩ, mbarathi no mũhaka yohwo nĩguo ĩkinyĩrwo nĩ bunda. Mbarathi ĩgĩkinyĩrwo atĩa thĩti ũngĩmĩtinirie magũrũ, thĩna wa kahũa ũkĩanjia, thĩna wa kĩndũ gĩtagwo macani kũrĩa gwitũ Rift Valley, mahũa pairethera iria, akĩnina iria KCC, gwĩ kambuni yetagwo ya thirikari yetagwo KFA, nĩkuo baba mathiaga kũgĩra fertilizer na seeds, ũkarĩhaga wagetha.
ciothe ikenyenio ka history ganini tu no ũguo waithire ũndũ ũngĩ wokire wathire atĩa agĩkũyũ aya mena biacara nyingĩ mũno biacara ici mararuta nĩkĩ ĩtondũ mena source ya finance bengi iria ciothe ciarĩ gũkũ kwarĩ bengi yetagwo Jimba Credit na Union Bank ciarĩ cia Jimba Bank kwarĩ Continental Bank ya mũndũ wetagwo Wahome wa Nyĩrĩ kwarĩ Nationwide Finance kwarĩ Rural Urban tiguo kwarĩ na Business Finance ciothe rĩ they were brought down in a space of 2 weeks simply 2 weeks simply yani na state corporations ciothe cikirwo iria ciothe ciina deposit kuu ci withdraw rĩu 2 weeks rĩu wĩna ĩyo nĩ ngũmba harĩa Rural Urban na Rural Urban nĩyo yaheanaga mbeca cia kũgũra matatũ ici ciothe nuthu bilioni ĩngĩarutirwo bengi yaku hĩndĩ ĩyo rĩ collapse of course you collapse they all collapse like domino effect bengi icio nĩcio ciathondekire kĩa hinya gũthondekithia consolidated bank rĩu mũtiakĩaga mũtirĩ na source ya gũkomba mbeca tondũ mũtigĩthia KCB gũkomba mbeca rĩu mũtiĩthi National Bank mũtiĩthi Barclays mũtiĩthi Standards iria iramũkombagĩra rĩ na tondũ nĩ ciekĩrwo rĩu under receivership rĩ receiver ithe tianjie kũgĩra mbeca iria cikabiacara gaku ĩ tondũ kana mĩgũrũ taito ĩrĩa waheanĩte Rural Urban ĩkĩendio kũnyarirwo rĩngĩ kũngĩ tũgoka tũkĩriganagĩrwo gwĩcũgĩũkia kĩndũ kĩngĩ gĩokire gĩkĩ policy ya thirikari yokire yetagwo district focus for rural development to focus na districts tũgĩũka ũhoro wa gĩthomo quota system ũkĩrorwo ũkĩonwo macukuru marĩa mega mothe Alliance Boys Alliance Girls Roratory Limuru Girls Kiambu High School Mangu Thika High School Jiri Nyeri High School Kangaru School Embu Meru High School Meru ciothe ciĩkũ Kenya tondũ mwena ũcio rĩ cukuru iria ciarĩ na bata na kũu no Iteni St Patrick's Iteni na Maseno na Kisumu High School na Kabarnet Kabarnet High School na kile cukuru icio cigĩtuĩka rĩu nĩ ciatuĩka national schools Kapsabet Boys ĩrĩ oku ĩyo gwĩtuĩka nĩ ciatuĩka national schools policy ya mbere ya macukuru mau marĩ atĩrĩrĩ 40% ciana ciaumaga kũ roko rĩu gwĩtuĩka rĩu nĩ 10% rĩu ũmũthĩ ũngĩnjĩra ũngĩthiĩ Thika High School ũnjĩre ciana cigana cia Thika cia Mũgĩkũyũ ciĩ Thika High School kana Mang'u gũtakĩrĩ akĩrĩ policy yarĩ kuo na ndĩrĩ yake address nĩguo ciana citũ ciage mwana waku nĩ ahĩtũkire primary wega no secondary school ndangĩthiĩ cukuru njega tũkĩanjia gwaka cukuru cietagwo Harambĩ twathiaga cukuru ĩno nĩ cukuru ya thirikari hakakwo kĩrathi kĩngĩ kĩa Harambĩ nĩguo ciana cianyu ciĩkĩte cioneka wa gũthomera na ciakwo nĩ inyua arutani inyua aciari kũu mwake ĩni ũhoro ũcio no bunde ĩkinyĩre mbarathi ũgĩũka akĩona magĩaka irathi National University hĩndĩ ĩyo kwarĩ o Nairobi University na Constituent College yayo yetagwo Kenyatta University gwĩtuĩka university rĩrĩ gĩagwo na quota system quota ya Kiambu okorwo mũrathiĩ faculty ya law mũrathiĩ andũ atatũ ona mũngĩgĩa cigana andũ a rika rĩakwa rĩ nĩ tondũ wa quota system ĩyo rĩ mahĩtũkĩte gũthiĩ university mena B no tondũ maumĩte Mount Kenya matingĩathire university rĩu no mangĩathire kũndũ ta Egerton College Utalii College Kenya Polytechnic na ithuĩ tondũ nĩ twendete gĩthomo rĩ ũrĩa warĩ no hotire gĩtwara ciana ciake India ũrĩa ũtarĩ na mwana nahĩtũkĩte tũgĩka Harambĩ ciana citũ igĩthiĩ India gũthoma andũ a rika rĩakwa na ingĩ mũno mathomeire India tondũ nĩ moimwo kanya ga kũingĩra university kũhĩtũka nĩ mahĩtũkĩte policy ya thirikari ĩyo nĩ policy na ici nĩcio rĩrĩ these are some of the things cirenda kũ-addresswo nĩ BBI the other thing wathire nĩ atĩrĩrĩ Moi okaga gũika 1987 nĩ gwekirwo demarcation ya constituencies na gũkũ kũndũ gwĩtagwo Kamatusa rĩ na gũkũ North Eastern rĩ gwĩtinio tũcunjĩ tũingĩ mũno twa mbunge
tondu Moi nä nekereirwo pressure ya gwika atä ya gå multi party tiguo 88 constituency å ngä athire constituency ta Juja å gakora ä andå 400,000 hä ndä ä yo ti å må thä hä ndä ä yo 1988 400,000 rä a wä na constituency ya andå 15,000 kå ndå kå ngä pressure ä gä å ka multiparty ndä agä coka 1992 tå tiakä herio section 2A opposition yauga kä no rä u ningä au noho ningä hoya tuga mugaä witå ningä gä kå yå twagaya kana gå thira tå thiraga twaenda amwe mathi mwena wa må thå ngå tå kä hå rwo 92 multiparty nä yoka tå kä rega kå nyitana må thå ngå eherire tondå nä twanyitana rä u 92 rä njamba ithatå cia gä kå yå cikä rå gama ä rä a yakä rä na hinya må no må no yarä må ndå wethagwo Matiba wa kuma Murang'a Stanley Jindo na kenyere gå kiumä ra må ndå wakä rä no arä executive officer wa mbere wa KANU tagwo Emilio Mwai wa Kibaki akwa na professor Mukarung'ang'a nä agwetagwo arä baroti-inä no ayerä rä korwo kura ciao ciathire gä kabå kä mwe rä marä na makä ria ma 60%. Moi atwathire na 36% tondå kwarä simple majority katiba hendio nä etä simple majority na haha noho mbara ä rä rona na Mount Kenya rokä ra hau kura ici rä ciagayanio rä mwahotwo uguo script no area ä yo nä yo script ici cigayanio tondå ciekä rwo handå hamwe rä gicoka hau historical injustices rä horo wa constituencies tå close to 30% ya population ya bå rå ri å yå å gä thi Kenyatta hospital må thä 30% ya arwaru nä agä kå yå å gä thi city mocarä å gå kora nä andå a Mount Kenya ä tondå nä 30% tiguo ona njera å ngä thiä kamiti ä å gå kora noguo no wathiä mbunge ä no rä we form less than 20% tondå å rä icunjä cia gå kå citinä tio cia mä haka Kasarani ä no na nä gwitå ndä ona korwo ä Nairobi rä Kasarani rä population ya Kasarani census cia 2019 ä na andå 700,000 maite it's as big as Wajir County as a whole no ä må mbunge å yå ä yo rauga tu Kasarani na CDF ĩmwe rä u tå gä ria å horo wa representation ä rä wathiä Rũirũ rä ä na 490,000 people wathiĩ kå rä a Ndware arepresentaga rä ena andå 33 wathiĩ Lamu East rä ena andå 23 rä u rä haha nä hokire historical injustice ĩmwe nä yo ya inequality of the vote tondå rakwä ra må mbunge wa Kasarani rä athiĩ gå ikia kure kå rä a rä na mbunge wa Lamu East rĩ kura wetaragwo nĩ ũndũ ũyũ rĩu mũngĩkorwo mũracirĩrĩra maũndũ ma ũgai wa mbeca cia thirikari rĩ na wĩkagĩrwo mbunge rĩ as long as we have a minority in parliament gũtirĩ hĩndĩ mbeca cigoka Mount Kenya na nĩkĩo kĩndũ kĩmwe kĩroga kĩrauga atĩrĩrĩ tondũ twera andũ a Kenya the ideal situation yagĩrĩirwo atĩrĩrĩ mĩaka yothe eherio Kenya gayanio afresh no mbara iria cingĩkiuma gũkũ na ningĩ constitution no yugĩte atĩ ndũngĩtinia mĩhaka ũndũ kuma kaunti ĩno ĩthiĩ kaunti ĩrĩa ĩngĩ amenya ũhoro ũcio na mahe maũndũ mangĩ maingĩ hau ũguo that will be the ideal thing no andũ nĩ kũragana mangĩũragana ũngĩra counties constituency cia North Eastern cijoini tondũ no cijoinire ta ithatũ kana inya tondũ watho ugĩte atĩ rĩrĩa wĩ constitution ĩrĩa ĩrĩ haha he kĩndũ gĩcognizĩte gĩtagwo population quota population quota yugĩte woe wĩingĩ wothe wa andũ a Kenya ũgayanie na icunjĩ iria ciĩkwo cia mbunge 47 million gania na 290 constituencies ĩkoyaga figure of 164,000 every constituency yagĩrĩirwo gũkorwo na 164 no ningĩ katiba nĩ ĩheanĩte variation ya 40% na 30% 40% in densely populated na sparsely populated na 30% in any other ũngĩka ithabu rĩu Njenga rĩkũrehagĩra the exact figure of 134,139
ũngĩka round up ĩrĩa twagĩka mathabu rĩ nĩ 134,000 per constituency. Rĩu ũrakiuga atĩrĩrĩ tondũ mbara ĩno tũtikwenda kũreherwo mbara ĩngĩ rĩ, at least counties iria kana constituency iria nene rĩ cigayanio cikinye at least that population quota. No nĩ tũkũ preserve iria ciĩho. Rĩu rĩ woya Kiambu rĩ ĩna 2.4 million people gayania na 134. Tondũ Kiambu ũmũthĩ ĩna mbunge 12 18 rĩu ĩkoragwo ĩna 12 no bati uka 18 agĩrĩirwo gũkorwo marĩ 18. Tondũ rĩu ũngĩtara Kiambu rĩ Kakamega rĩ no menye hau nĩho twoka rĩu ũhoro wa Rigare ĩno yetagwo Interim Independent Boundaries Commission ya 2012 ya review ya boundary. Kakamega ĩkoragwo na 1.8 million people na ĩkoragwo na constituency 13 1.8 na Kiambu ĩna 2.4 ĩkoragwo ĩna 12 hau hena usawa. Koguo rĩ to preserve iria ciho 290 no BBI nĩkuo rectify this historical injustice ya equality of the vote rĩ kũragĩtuĩka kuongererwo 70 itirongererwo tondũ irongererwo kwa Mũgĩkũyũ aca na tondũ ndĩraiguire Busia makiuga mongererwo rĩ ikaithabu rĩa Busia divided on 34 matiagĩrĩirwo kuongererwo na kĩmwe. Naikuru ĩna 2.2 million people makoragwo na MPs 11 marongererwo 5 makinye 16. Tiguo Murang'a tondũ rĩu tũngĩthiĩ njĩra tweterere atĩ ABC no ĩrute wĩra ũyũ. ABC gũtirĩ handũ ĩrĩ yaruta wĩra mwega ona Rigare Commission ndĩarutire wĩra mũcabu mũno. Gerrymandering Oyo gerrymandering. Rĩu rĩ Murang'a kũngĩthiĩ njĩra ABC yo ndakwĩra rĩu ya population quota yo completely rĩ Murang'a would lose one seat tondũ Mathioya akangĩma citikinyĩtie population quota koguo no cimanjirwo. No ũngĩoya ũingĩ wa andũ a Murang'a rĩ na nĩkĩo BBI ĩraga itĩ ici na counties rĩ wowe ũingĩ wa Murang'a ũgayanie na 134 rĩ Murang'a nĩ ĩrongererwo gĩtĩ kĩmwe na ici igĩrĩ ci preserve. Wathiĩ Nyĩrĩ rĩ Uthaya Mũkũrũ-inĩ na Tetu citikinyĩtie population quota koguo nao mena risk ya kũlose one constituency. Na tondũ ũingĩ wao ndũkinyĩte rĩ nĩkĩo matarongererwo ona ĩmwe. Wathiĩ Kĩrĩnyaga rĩ population yao divide magĩrĩirwo gũkorwo na one extra constituency nĩkĩo most likely Mwea nĩyo ĩna andũ makĩria ma 240 nĩkĩo kuongererwo. Tũamwe wathiĩ Nyandarũa rĩ Kipipili Oljororok na Ndaragwa citikinyĩtie ona ole magĩrĩirwo kũlose kĩmwe. No BBI ĩho rĩ nĩ makũ preserve icio. No igua twĩna less than 20% representation parliament. Tucoke tũlose itĩ ingĩ ithatũ. Tũgĩkorwo tũkĩrĩ toro. Nyĩrĩ tũgĩtiriha. Nyĩrĩ ndĩngĩongererwo. Nyĩrĩ nĩ kũtengera athe kĩmwe no ndĩgũ preserve. Nyĩrĩ ndakwĩra Uthaya Mũkũrũ-inĩ na Tetu itikinyĩtie 134,000 each. Kono nginyete ĩmwe. Rĩu tũngĩthiĩ njĩra ya ABC no twathiĩ njĩra ya BBI rĩ nĩ ikũ preserve. Wenda kuga BBI ĩngĩgwa rĩ kwa mũhiano rĩ nĩ tũgũte itĩ ithatũ. Mount Kenya nĩ gũte itĩ ithatũ. Ugamira hau Munyui pole tuka apologize toba ona niĩ nĩngenire nĩ kola twambire gũcoka kĩrathi nĩ tũraririe twĩnawe tũrauga atĩ kwĩna tũrona mũkĩria ũkoria ai ũcio mũndũ no history nĩ kĩondo tũkwenda kwamba no it's okay na tũgĩcokeria Munyui no tũrĩũrania atĩrĩrĩ na nĩkĩ kĩratũma gwa kahinda gaka mũndũ ũgwĩtwo Mũgĩkũyũ handũ arũma ndarona kana ndarathomithio kana ndarenda kwĩrwo maũndũ nĩ haha tũrĩkinya mũndũ ikare thĩ erwo atĩrĩrĩ gĩtũmi kĩa maũndũ maya mahanĩke tondũ ũraigua andũ makiuga itĩ nĩ cirongererwo ciake cirekĩrwo tũkuongerera ambunge ingĩ ambunge nĩ maingĩha mũno no igua mũndũ ndanacoka amenya atĩrĩrĩ representation yanyu 30% wathi kũrĩa kũngĩ guothe kana nĩ njera kana nĩ mocarĩ kana nĩ thibitarĩ kana nĩ mawĩra-inĩ iko nĩkĩo kĩingĩ no wacoka waingĩra mbunge ĩyo ũgakora ona gĩtikinyĩtie ona kĩndũ njega twĩkĩrie gĩathekia nĩ atĩrĩrĩ history tugaga atĩ atathomithia gĩthũngũ kĩu repeats itself atĩ no arutire ũira wa Jomo etagwo Lawson Macharia wa kuma Juja 1992
to ikona kĩo nĩ gĩaka atĩa Jojo Gigi akamutho nage mage support tuona ũrĩa gwathi na mbere na rĩu tũrĩ o hau nĩguo kũratuĩka rĩu tũrĩ o hau thaa ici na rĩu itana gũtirĩria hau ndina kwĩra thĩrĩ rĩu na itetu ĩyo rĩ Kibaki tũkũruzi maruzi mena matiba ithuĩ twa Rift Valley rĩ we had the first politically instigated political violence mũkĩingatwo tũgĩcinĩrwo nyũmba iria baba magũrĩ nyũmba makĩte cia mahiga cigĩcinwo na mahiũ mao makĩiywo matũra marĩkũ macio Moro kwanja Moro kũrũ gwĩtagwo Moro South tũngĩyuma kuma Moro town ũrorete na kũu gwĩtagwo South rĩu nĩwĩtagwo Krusoi North na Krusoi South na gũthiĩ na mbere nginya Orenguruoni yothe rĩrĩa agũra mũgĩkũyũ warĩ kũu 1948 rebellion yanjĩrĩirie Orenguruoni na rĩu ndakwĩra rĩu nĩ maigatirwo na amwe matirĩ macoka ona ndehe mũthunde igwĩre okĩte ya tabarĩra ĩno tabarĩra ĩngĩ ya gũkũ akauga athiĩ akonio kũrĩa andũ acio marĩ niĩ ngũmũtwara koguo ethe namba yaku mũhe namba yakwa niĩ nĩ ngũmũtwara ũngĩthiĩ icagi-inĩ ciĩtagwo ta rĩu Elbagon town gĩcagi gĩtagwo Kasarani na kĩngĩ kĩ Njoro gĩtagwo Jawatho arĩa aikari aingĩ kũu nĩ arĩa maigatirwo na kũu na arĩa angĩ maigatirwo nĩ Moi 1987 andũ aitũ matũraga marĩmaga forests na kĩndũ gĩetagwo ũkarĩma ũkaheo mũtitũ mũkarĩma mũkahanda mĩtĩ ĩtagwo shamba system hone mĩtĩ yakinya handũ hana rĩ mũgatwarwo handũ hangĩ acio angĩ nao othe maigatirwo nĩ mũndũ wetagwo Anguka na PC wetagwo Jaranga in 1987 rũgamĩro hau waki rũgamĩro hau he Santi katho nyingĩ mũno atĩ kuma harĩa tumĩte nginya harĩa tũrathiĩ na gĩtũmi gĩa kĩrĩa maũndũ marekĩka gwa kahinda gaka nĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũikĩrie We're in a history.